Kĩama kĩa Jubilee gĩkĩroka kũgomana rũciũ Jumamothi, ũmwe wa marĩa magakinyanĩrio nĩ kũhĩtũkio gwa President Uhuru Kenyatta ta mũhũrani wa gĩturwa kĩa President na tigiti wa kĩama kĩu. Mũcemanio wa ajumbe ũrĩa ũgathaganio nyũmba-inĩ ya Bomas thutha wa ajumbe a ciama ingĩ ithano iria ciĩgiritanĩtie na Jubilee kũgomana na kũhĩtũkia kũnyita mbaru President Kenyatta. Ajumbe a kĩama gĩa KANU makagomana kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, nao a kĩama kĩa Maendeleo Chapchap magomane ofici-inĩ ciao Lavington. A kĩama kĩa Na Kenya makagomana St Andrews, nao a kĩama kĩa Economic Freedom Party kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, na ajumbe a kĩama gĩa Kenya Patriotic Party magomane mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Ajumbe a ciama ici ciothe makagomana gũkinyanĩria kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na President Kenyatta ningĩ agomana na hamwe na angĩ ahũranĩri kuma icigo iria irĩ na ũrũmĩrĩri mũnene wa mũng'ethanĩro. But elections are not won in Nairobi. Yeah? Elections are won on the ground. So we must go to the ground. Yeah? We must go to the ground because that is where we shall win elections. Na sisi tutawafuata ground. Sisi ndio tutawafuata ground. Mũcemanio ũcio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi ũkũrehete hamwe na angĩ ahũranĩri kuma icigo cia Western, Gĩcũa-inĩ na Nyanza meharĩria-inĩ ma kwambĩka kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee icigo-inĩ icio. Nyinyi muwe mmeshikilia na sisi tuwe tunawafuata kila wakati kuwapatia support ile ambaye tutaweza kuwapatia, ndio tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu ambao uko ndani ya room hii ameweza kupata kiti chake, na ndio tuweze kuendelea kujenga taifa letu la Kenya. Mũcemanio ũrĩa ũkĩte ũrĩrĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ũtanyĩtwo kũrugũria kamĩtĩ cia kambĩini icigo-inĩ itiganĩte kiumia gĩũkĩte. It is important that you commission these people because now that the nominations are behind us, everybody now will roll up their sleeves and go and look for votes for themselves and for Jubilee. Na ofici-inĩ nene cia kĩama kĩu, macira marĩa marakinyĩtio nĩ arĩa mataiganĩire na ithurano cia wamũrani matirĩ marainĩkĩrĩrio. Cira wĩgiĩ gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu magakinyanĩrio mũthenya wa rũciũ hamwe na mangĩ. Ciama ciothe cia kĩũteti cirĩ na nginyagia tarĩki 10 kũneana marĩtwa ma othe makarirũkia bendera ciacio iturwa-inĩ itiganĩte. Kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩu kĩrĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra macira maya mothe nĩ mainĩkĩrĩra na arĩa makũhotana manengerwo certificate. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.